Ngatho cia mwanya nĩ gucoka nĩ kuoya kanya ukorwo subscribe Januari ino niguo tugĩkũnengererie maingĩ maria maratukinyira na ta ici ciegie late John Mathew na maundu atimia keri mathiete na mbere gwika niguo kuhakikisha ati legacy no irathie na mbere. Maundu ngurani ni mahanikite kuma riria late John Mathew ahurukire kuhitukira mutino muru wa barabara ta njatukano thiini wa family yake makiria gatagatĩ ka mutumia mukuru Sarafina Mathew na mutumia munini Carol Mathew. Na thengia wa macio mothe kana njatukano icio ritwa John Mathew kana ithe wa Shiko ona kana legend ni rikoretwo rigicokaniriria atumia acio eri hamwe na ciana ciao aria njira mwanya mwanya maronekana gukorwo magitumira gukorwo magithie na mbere na gukungwira muthuri mendete na ithe wa ciana ciao. Turore mwena wa Sarafina Mathew kana nyina wa Shiko mieri eiganona mwaka wa 2022 ukinya muthia hamwe na management ya late Mathew ni makoretwo makirekereria nyimbo cia mutigaire iri ta njira ya gupush legacy ya Mathew na through page ciake cia nenda cia ukinyaniria ni arathie na mbere gupush nyimbo icio ta post ino ekirite akiuga just a few views tufikisha 1 million views on wega wa mundu na gathie na mbere kwira fans ake makoro magikinya kuria YouTube merorere nyimbo iria arekereirie hamwe na management cia mutigaire John Mathew. Tuthie mwena wa Carol Mathew uria ni mutumia munini na mwena-ini wake ni athiete na mbere gupush uini wa late Mathew kana legend ta uria mwitaga oro hau ni athiete na mbere kuhunjia ngumo njega ya Mathew kuhitukira page yake ya YouTube iria akoretwo agicreate. Carol aratandikire ndumiriri ino akiguciriria followers ake merorere rwimbo ruru augaga ineirwo ni late Mathew thengia wake na Sarafina gukorwo makigucaniria channel iyo ya YouTube iria ikiragwo nyimbo cia late Mathew na rwimbo ruru Carol Mathew airite arumiriri ake maruthikiririe rwanikio ngukugaciria ni merega kugucaniria na mutumia mukuru thutha wa mutumia mukuru kuhe kairitu getagwo Wacuka Muthendu rutha rwa gwika remix ya rwimbo ruu na Carol Mathew akirehe thina muno akiugo nake ni agirire gukorwo akihoyo rutha tondu ruria rwimbo niwe waineirwo. Andikite akauga 8 million views, thanks for the love, akandika akauga chair lady 002 na mwene wendo koguo rwimbo ruu ruthiete rugakinya nginya million 8 views. Oroho Sarafina Mathew hamwe na management ya late Mathew ni marekereirie documentary iria ratariria uria Mathew aciarirwo kana kuria aciarirwo njira ciake cia woini uria ambiriirie woini rwimbo ruria rwatumire atuthuke kihiko na nginyagia gikuo giake na magathie na mbere gutariria brand iyo yake uria yakorirwo igithondekwo na uria yanyitiriirio na documentary-ini iyo iria irarekereirio wiki ino ni maratariria uria guthie na mbere gutwarithia legacy iyo makiuga brother yake munini ugwitwo Gaburu Gaitu niwe gukorwo agitwarithia na mbere brand iyo ya Mathew. Rwimbo ruru rwanikio gukugaciria ruria Carol augaga aineirwo ni mutigaire mwaka mweru ni akoretwo akiuga ati ni ruingirite 8 million views channel iria attracted almost subscribers nuthu milioni tuge ni channel ya late John Mathew ina hakuhe subscribers nuthu milioni na ungithikiriria documentary iyo ni marauga ati late Mathew ndetikitie kwendia nyimbo ciake through YouTube no makauga ati angikorwo ari moyo muthenya wa muthi no acokie ngatho muno ni kuona uria mapushite nyimbo ciake na nginya channel iyo igatuika ya gukura. Koguo no tuge thengia wa njatukano mwaka muhituku gatagati-ini ka atimia eri a late Mathew ni maratwarithia na mbere legacy njega ya Mathew na makiria kuguciriria fans mathie na mbere guthikiriria nyimbo ciake. Tugukinya ndeto yo hau wihoke mutambo uyu wa Gikuyu Community News ati tugukorwo tugikunengereria ndeto ciena cama, ndeto cigukuguciriria na ndeto ukuigwa na iraku entertain mwaka uyu wa 2023 na makiria Januari ino kwi maundu maingi tugubangiire na make sure no werorera documentary yo ya njamba ya Ruriri igwitwo legend late John Mathew ikoretwo ikirekererio mwena wa YouTube wa Mathew. Tugukinya ndeto icio hau make sure no subscribe
Gũkũ nĩ gwa Gĩkũyũ Community News. Gũkũ nĩ gwa Gĩkũyũ Community News. Make sure nĩ wa subscribe nĩguo ũkamenya gwatinda atĩa, gwakĩa atĩa na gwatuka atĩa.